Tũkũmenyithia ũrĩa gũikarĩte. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ anĩrĩire atĩ thukuru ciothe cia mũthingi nĩ cigũkorwo ikĩamũkĩra kĩgĩna nĩgetha gũkinyanĩria gũngĩgakinyanĩria mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ, na mbeca iria cigũkorwo cikĩhũthĩka harĩ kũhũra njeki mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ. Magoha ekwaragia arĩ kũrĩa mwena wa Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, na kũrĩa egũcerete gũthũrima ũrĩa thukuru mwena ũyũ ciĩharĩirie kwamũkĩra arutwo arĩa maracokereria thukuru ũmũthĩ. Nũngari wa Kamau na riboti ĩno makĩria. Ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ magĩcokereria thukuru nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene. Maabitha a gĩthomo makĩambĩka mĩhang'o ya gũthũrima mathukuru kũndũ gũtiganĩte. Kĩroko kĩa ũmũthĩ, Minista wa gĩthomo Professor George Magoha auma mwena wa Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, agĩthũrima meharĩria mathukuru-inĩ o rĩrĩa arutwo mathiĩte na mbere gũcokereria mathomo. The issues that I thought would be very major are not major. I have not had any water issues. We had a little bit of noise about masks in Lamu, but otherwise everybody else, we have ensured that every child is masked. We have masks as we are moving. And like I said, no child shall be returned. Magoha nĩ ahithũririe nĩ marĩkĩtie kũrekereria ciringi birioni 4 iria ikũhũthĩka thukuru-inĩ cia mũthingi na ciringi birioni 14 iria ikũhũthĩka thukuru-inĩ cia sekondarĩ, akiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I am not worried. I want to apologize to those who have got a little bit of delay in payment and that it is not going to continue that way, because we have now got people at the command and control center at the Jogoo who are working 24/7 to ensure that they are paid. Ihinda-inĩ rĩu, Magoha augĩte marĩ na ũcamba arutwo othe nĩ megũkorwo magĩcokereria thukuru, no akĩanĩrĩra kaunti cia gĩcũa-inĩ na rũgongo rwa bũrũri nĩ ciandĩkithĩtie namba nini ya arutwo arĩa macokete thukuru. Most of the regions had over 80% reporting, except for the coast and the northeastern provinces. And we are focused there this morning together with our brothers in Gao, where we are going to look for the children, irrespective of the cause for not reporting. We shall firmly persuade them to come to school and they'll be brought to school. This rate, by Thursday, we should be talking about 100%. Mĩaraho ya ũmũthĩ, Magoha egũkorwo arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa egũkorwo agĩthũrima thukuru itiganĩte mwena ũcio. And I want to thank those teachers who have been very innovative and quick. Where perhaps we have not reached, they have provided masks for the children, because the children belong to all of us. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Na meharĩria ma thukuru, ngakĩhoka onawe no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria okorwo ndũrĩ ũrambĩrĩria gũcokia mũrutwo waku thukuru kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. No tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na riboti icio, tũgakũrehera o ũrĩa cihana. Tũgĩthiĩ na mbere, mũrũri wa Kameme TV, nĩ atĩ thirikari nĩ yugĩte atĩ ĩrĩ na mwĩhoko arutwo othe nĩ megũkorwo magĩcokereria thukuru na gĩcunjĩ kĩa 100% kũngĩgakinyĩria nĩ mũthia wa kiumia gĩkĩ, kuona thaa ici ũguo arutwo arĩa macokete thukuru-inĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 86%, na kuoguo thirikari ĩna mwĩhoko atĩ arutwo othe nĩ megũkorwo macokereria thukuru-inĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Ndenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, na kũrĩa tũgũcemania na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ nĩgetha tũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩno ya gũcoka thukuru ĩratwarithio na mbere. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũranjigua, geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenyithie nĩ marĩkũ marakunũka kũu mwena wa gĩcũa-inĩ. Thengiũ mũno ũthiĩte na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, kũrĩa tũthiĩte na mbere na kũrũmanĩrĩra na ũhingũri kana ũcokereria wa mathomo thĩinĩ wa cukuru itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno. Na mũthenya wa ũmũthĩ, minister mũnini wa gĩthomo Zack Kinuthia nĩ akinyĩte thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Spark, na nĩ akoretwo agĩcera thĩinĩ wa thukuru ingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Mombatha agĩthũrima hihi ũcokereria wa mathomo. Na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmũthikĩrĩria na tũkorwo tũkĩigua hihi nĩkĩ arehete kũrĩ aikari a kaunti ĩno hamwe na arutwo na arutani. Na waziri, ngũkũhoya ndagĩka 1, hihi ũtwĩre icera rĩaku mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ rĩũkĩte na kĩ kũrĩ aikari a mwena ũyũ? Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria. Mũrĩega andũ aitũ, gũkũ tũrĩ nĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa gwĩtagwo Mombatha. Ngwĩciria andũ aingĩ no kũigua maiguaga Mombatha na magakĩigua ng'ano nyingĩ, na tũtikwaria ũhoro wa ng'ano icio no korwo nĩ ciama. No mũthenya wa mũthĩ nĩ ngũkĩte kũrora mathukuru ma kũndũ gwetirwo Mombasa County. Nĩguo nyone nĩ kũrahingũrwo ũrĩa tũrendire kũhingũrwo, ciana nĩ ciroka, aciari mena maũndũ mangĩenda mekwo, okorwo kwĩna mathĩna, mathĩna mau nĩ marĩkũ. Angĩkorwo hena ũndũ thirikari ĩngĩka nĩ ũndũ ũrĩkũ twĩke, nĩkĩo ndĩ gũkũ na ngũkorwo gũkũ wiki ng'ima kũhakikisha mathukuru maya mothe nĩ mahingũrwo na gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo thutha ona ũmwe. Koguo ũndũ wa mbere ngũkĩte kũrora nĩ kuona kweri ciana nĩ ciũkire, na ta thukuru ũyũ wĩtagwo Spark School, ndĩna gĩkeno kĩnene mũno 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 naguo tondũ wĩna ciana 1200, na ciana icio 1200, ciana 950 nĩ irahotire gũcoka, na icio ingĩ itigarĩte nĩ tũkwaragia na mũnene wa gĩthomo gũkũ, nĩ tũkwaragia na mũnene wa administration nĩwe DCC, na nĩ tũkwaragia nginya na arimũ na mũmbunge wa gũkũ bwana Honorable Sharif, nĩguo tũmenye ciana ici gũcoka, icio itarĩ ciroka 200 nĩkĩ kĩgirĩtie ciũke. Hihi nĩ thĩna wa irio ĩ, nĩ thĩna wa nguo ĩ, nĩ thĩna wa mĩrimũ ĩ, kana no ũtũrĩka. Okorwo nĩ ũtũrĩka nĩ tũkuonana na andũ acio, mekuona ngwaci gwĩkĩra, wakorwo nĩ ũtũrĩka, wakorwo ti ũtũrĩka tũmateithĩrĩrie mahote gũcoka thukuru. No ciana nĩ ngenu, ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrona ũguo, ciana ikenete mũno nĩ gũcoka, ciana ikenete na ciĩna mask, no niĩ itarĩ na nĩ ngũcokia ndarĩkia kwaria, ciĩkĩrĩtwo mask wega, nĩ cirethamba, kũihũire maĩ gũkũ na mathabuni, na maũndũ nĩ mega. No nĩ wega tuge ũũ, wiki ĩno rĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma gũkorwo andũ matimarahota gũcoka othe rĩ, he kaũndũ ndaiyĩrwo haha na ndakĩrwo cia mũciĩ ti como, nderwo mũno mũno gũkũ gĩcũa-inĩ aciari maticokagia ciana wiki ya mbere ona gũtarĩ corona, metagĩrĩra ũguo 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 nginya wiki ĩthire. Koguo by Friday ciana ciothe ciĩgiĩ gũkorwo ciĩ gũkũ nĩ cigakorwo ciĩ gũkũ, gũtirĩ thĩna mũnene, mask ciĩkuo, ciana nĩ ndona ndethiki nĩ njega, maũndũ mothe nĩ mega na gĩkeno gĩakwa nĩ kĩu. Na hihi hau ũkĩhutĩrĩria ũhoro wa gũcokereria thukuru, no hihi no ũtwĩre statistics kana namba ya ciana iria iracokire mũthenya wa ira, na hihi nĩ cigana itanahota gũcoka, namba ya bũrũri wothe? Nĩ tuge atĩrĩrĩ, percentage wise the average percent ya gũkũ gũkũ Mombatha nderwo nĩ 70%, nĩguo nderwo, no ndĩreciria nĩ less, no gũkinyĩria ũmũthĩ. By the way, andũ matigiĩ kũmaka tondũ ti thukuru ciothe igũcokagwo ũmũthĩ, ti thukuru ciothe iracokirwo ira, ti thukuru ciothe igacokwo rũciũ, na ti thukuru ciothe igacokwo Friday. Aca, tũroigire atĩrĩrĩ, nĩ wega ciana cibangwo ũrĩa thukuru ĩkũhota gũcicokia gũtarĩ thĩna. Tarĩu kũrĩ maroigire form 1 magoka Monday, form 2 Tuesday, form 3 Wednesday. Kũrĩ thukuru ciroigire lower primary 1 2 3 magoka Monday, 4 5 na 6 magoka Tuesday, 7 magoka ũguo maũndũ thukuru harĩ ũrĩa ciĩbangĩte. O ũrĩa thukuru ĩbangĩte, it is okay. What is important nĩ atĩ by Friday tũrenda o mwana wothe ũgakorwo acokete thukuru. Noguo nĩguo tũrarora. Koguo percentage wise bũrũri wothe, tarĩu gwitũ Mount Kenya, kũrĩa gwitũ kwa andũ aitũ ndĩrarĩria, gũkinyĩria ira tũrarĩ 88%. Ũmũthĩ gũgĩtuka nĩ njũĩ tũgũkorwo na ite kĩndũ. Gũgĩkinya wa kana ona aciari matiakĩriganĩirwo ciana nĩ ciarĩ mũciĩ. Koguo tũgakorwo tũcokete na nĩ tũrakena mũno mũno mũno, na aciari ndĩmahoe ndũgaikare na mwana mũciĩ. Nĩ ũru, ndũkonie mwana ũremi maitũ. Baba ndũkonie mwana ũremi. Okorwo nĩ ũramũheaga kibikibi ya gũthũkũma ũmũtunye acoke thukuru. Okorwo mũirĩtu nĩ athiĩte gwa tatawe kwandĩkwo ũmũcokie mũciĩ athome. Tũtikwenda ndũrĩka bũrũri, tũrenda kũmũcokia ciana cianyu ithome, cigakamwathĩrĩria igunyũ, cikamũhaka maguta na cigeteithia, ciaga gũgũteithia cigeteithia na ciana ciao. Ona airĩtu arĩa magĩte nda macokio thukuru, imwana iria cirarĩ njohi-inĩ na irarĩ mang'ai-inĩ cicokio thukuru, macibũ, masabu chief, ma DC mothe nĩ megũkorwo makĩbuata maũndũ maya kuhakikisha maũndũ nĩ makinyanĩra. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV, na karibu sana mwena wa gĩcũa-inĩ. Thank you mũno. Ũcio nĩ mũnini kana mũteithĩrĩria wa minister wa gĩthomo acerete gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ, na nĩ waigua akĩra aciari metĩkĩre kũruta ciana ciao mĩciĩ na macirehe gũkũ thukuru-inĩ. Kuma kaunti ĩno ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Thengio Ndegwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Kuma gĩcũa-inĩ tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mĩhang'o ya gũcokereria mathukuru-inĩ rĩu no ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti citiganĩte. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mwandĩki witũ wa Hua Ngũgĩ nake nĩ arathũrima moritũ marĩa mangĩkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno, mũno makĩria thukuru-inĩ cia thekondarĩ. Na rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre nake Wahugeithĩka mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere thukuru-inĩ cia thekondarĩ. Thengio mũno Gĩcimu wa Kuria. Nĩma nĩ kũrĩ nĩ mũthenya wa kerĩ wa mathukuru gũkorwo makĩhingũrwo, ndagĩka ũngĩthiũrũrũka mathukuru matiganĩte, no kwa ihinda rĩrĩ ndĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũringatũ. Thukuru ũyũ nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa makoretwo makĩhana ũru mũno. Nĩ nguga ũguo tondũ nĩ wakĩtwo werũ na tũkĩũmũrĩka. Maũcio nĩ maũndũ mamwe marĩa twakorirwo tũgĩka mwaka mũhĩtũku, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrĩka. No ũngĩnjĩtĩkĩria nĩgetha Nyambe njarie na mheshimiwa nigetha acoke haria nĩ gũkorwo ngĩtarĩria mwĩroreri wa Kameme TV maũndũ marĩa ndakorwo ngĩona. No mheshimiwa Ngũnjiru wa Mbũgũ, ũkĩgeithia andũ eroreri a Kameme TV mwaka mwerũ, ũcoke ũmere gĩtarũ gĩa gatagatĩ Mount Kenya, Mount Kenya TV, sorry, not Mount Kenya TV, Mount Kenya Region, pole, Mount Kenya Region nĩ ĩkoretwo ĩna ũhatĩkano kana congestion gwakinya nĩ ciana. Hihi mheshimiwa, nĩkĩ thirikari ĩreka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ciana icio na wona ciacoka cukuru gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo, matigũkorwo magĩkĩhera na matigũkorwo magĩkĩgwatania mũrimũ wa COVID-19, kuona nĩ ũkoragwo rĩngĩ kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo? Thank you mũno, Wahu. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ inyuĩ gũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩhingũra block ici njerũ cia Mũringato. Na nĩ ũhoro wa ma, nĩ inyuĩ mwokire mwarĩ andũ amwe a mbere gũka gũkũ rĩrĩa tũtakĩte gũkũ na mũkĩonania cukuru ĩno, na nĩ cukuru ĩrahanaga ũru mũno, yarĩ ya mbaũ, na nĩ cukuru ya mĩaka hakuhĩ 40. Cukuru ĩno ĩkĩanjia yanjĩtie cukuru ya mbaũ na nyũmba ici ciaigagwo mbarathi nĩ mũthũngũ, nĩ ũndũ yanjĩtio mbere ya independence ĩ mũgũnda wa kahũa. Na nĩ tũrokire tũraka mwaka ũyũ na tũraka na mĩeri 5. Na nĩ rĩmwe corona nĩ ĩrokire atũma andũ mainũke na ĩthũkie maũndũ maingĩ mũno, no nĩ ĩraheanaga opportunities ya gwaka cukuru ta ũyũ o tũrakire kahinda gaka corona ĩrarĩ ũrĩa macukuru marĩ mahinge. Na nĩ twacokia ngatho kinya gwĩ contractor nĩ kũhakikisha nĩ ahota kũrĩkia cukuru ĩno in time. Nĩ woria kĩũria gĩkoniĩ kĩrĩa kĩratũma ũrĩa tũreka nĩgetha gũteithia decongestion. Nĩ ũkoretwo na mbeca cia infrastructure tũheanaga mbunge cithiĩ kwĩ ministry nĩgetha cukuru cihote gwakwo. Kĩndũ kĩmwe twĩna thĩna nakĩo, na nĩ kĩndũ niĩ ta vice chairman wa komiti ya gĩthomo kũrĩa bunge ngũkorwo ngĩrũmĩrĩra ngĩcoka mwaka ũyũ, nĩ tũrarealize atĩ mbeca cia infrastructure ti nyingĩ ciũkaga gĩcigo kĩa Mount Kenya, cirakoragwo cigĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Na kĩndũ kĩmwe ndĩrenda gwĩtia nĩ kuma ministry ya education, ya gĩthomo, matũhe breakdown ya kũrĩa mbeca cia infrastructure o mwaka o mwaka cikoretwo cigĩthiĩ kuma 2013, tondũ kũheanĩte mbeca nyingĩ mũno na gũkũ gwitũ, tiga wonire cukuru ĩhetwo mirioni 2 kana mirioni 3. Gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ hinya mũno kuona cukuru ĩkĩheo mbeca nyingĩ kwa twakaga kĩrathi kĩmwe. Na nĩ tũraigua kũrĩ kũndũ kũngĩ gĩcigo icigo ingĩ mũndũ aheagwo mirioni 100 kana mũndũ akaheo mirioni 40, na ciana ici tugaga ciana ciothe ciĩkaga kĩgeranio kĩmwe, na tukwenda kumenya nĩkĩ gĩtũmaga mbeca cirege gũka na gũkũ. Na niĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngũkorwo ngĩruta mwaka ũyũ wa kũhakikisha infrastructure funds nĩ cioka kũrĩ macukuru marĩa ma gĩcigo gĩa gatagatĩ citarĩ na mbeca cia kũigana. But so far nĩ tũrageria gwĩka ũrĩa tũngĩhota. Part of it nĩ gwaka cukuru ta ĩno. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ kũ repair buildings ngũrũ. Ta rĩu gũkũ nĩ tũ buildings ngũrũ, macukuru ta cukuru ĩtagwo Kĩamũirũ harĩa kũrĩa Mũrũgũrũ, buildings marĩ nacio tene matarutaga wĩra, tũgaci repair cigatuĩka irathi nĩgetha cukuru ciana ciahota cikahota kũgĩa na social distances. Maũndũ ta macio nĩmo tũrahota tũrakorwo tũgĩka thaa ici. Na tondũ we nĩwe weteirwo harĩa, reke ngũrekererie ũthiĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩka interview ĩngĩ, koguo ndũgathiĩ, ndũkore. Mwĩroreri wa Kameme TV, ũcio nĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ Town, Ngũnjiru wa Wambũgũ, na no agĩkorwo nĩ agĩkorwo agĩkiuga aikaragĩra, nĩwe mũnini wa chairman wa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ, na auga atĩ gĩthomo kana thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩgĩkĩmenyithia ambunge kũrĩa mbeca cia infrastructure cithiaga. Minister wa gĩthomo uma gũkũ, mwĩroreri wa Kameme TV, kĩroko nĩ akorirwo agĩthiĩ thukuru wa Gĩthwariga, nĩ akorwo agĩgĩthiĩ mathukuru matiganĩte, na agĩkorwo akiuga ũndũ wa mbere kana nĩ agũkorerwo thirikari nĩ kuoera ikinya rĩritũ arutani arĩa maratũma ciana mũciĩ kũgĩra mbeca cia infrastructure, kana maraingata ciana mũciĩ nĩ ũndũ wa mbeca cia gũkorwo magĩkĩrĩha waki wa mathukuru. Wĩra ũcio ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ thirikari. Ũguo nĩguo CS wa gĩthomo auga, wĩra ũcio nĩ wa thirikari, na koguo thirikari ĩtigwo ĩrute mawĩra mao, arutani makorwo magĩikara cukuru, makorwo makĩruta mawĩra marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutwo. Oho nĩ agĩkorwo agĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩ na admission nyingĩ nginyagia thaa ici gũgĩkinyĩria ciana, arutwo makĩria ma ngiri 760,000, ũguo nĩ 760,000 arĩa makoretwo makĩadmitwo kuma mathukuru ma private gũthiĩ mathukuru ma public. Na nĩ agĩkorwo akiuga atĩ ũmũthĩ, tondũ nĩguo admission ya high school kana high school nĩguo maragĩkorwo magĩgĩcoka cukuru, arutani matigetĩkĩre gũkorwo magĩkĩ admit ciana nyingĩ wa ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩ-admitwo nĩ ũndũ wa congestion, tondũ kwĩ ciana irauma mathukuru ma private, so aciari ao marenda mathiĩ mathukuru marĩa mekaga wega na marenda mathiĩ kũu kĩa hinya, no kũu gũtirĩ na space, koguo gũtirĩ na handũ mangĩkorwo magĩkĩiganĩra. Na nĩũrona kĩrĩa thirikari ĩreka nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwaga congestion ya arutwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Na koguo minister CS akorwo agĩkĩruta mũkana ũngĩ kũrĩ arutani matigetĩkĩre kũ admit. Ciana makĩria wa ũrĩa magĩkoretwo makĩrĩ kuo. Nĩ ndarũmana na maũndũ maya matiganĩte nĩgetha ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo magĩgĩikara. No ũkorirwo wĩna kĩũria Gĩcumo wa Kuria, no ũtangĩkorwo wĩna kĩo ngũcokeria mwaro. Niĩ no ndĩretwo Wahu wa Ngũgĩ, nake mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Ũtangĩkorwo wĩna kĩũria Gĩcumo wa Kuria, mwaro nĩ waku. Thank you, thengiũ mwandĩki witũ wa Ngũgĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Riboti ĩyo tũgũkorwo tũkĩmĩona wega mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mohoro marĩa mekũrũmĩrĩra. Waki wa makĩria ma irathi 43 nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa gatano mwaka ũyũ thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Komarok ya mũhuro kaunti-inĩ ya Nairobi, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa thukuru nyingĩ na iria cirĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya gatagatĩ. Waki ũcio warĩkĩrĩra, thukuru iria cirĩ na arutwo aingĩ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ megũkorwo rĩu magĩthathaũrwo na nĩguo kũnyihanyihia mũhihinyano wa arutwo irathi-inĩ. Wambui wa Njũgũna arĩ na riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ thukuru ithiĩte na mbere na gũcokereria mathomo guothe bũrũri-inĩ, mwena wa Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi, anyiti itemi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Komarok ya mũhuro marateng'erania na mahinda ma kũrĩkĩrĩria mwaka ũrĩa wambĩrĩirie nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano wa arutwo. Kũringana na mũmbunge wa Embakasi ya gatagatĩ Benjamin Mwangi, gũkoragwo na mũhatĩkano mũnene thĩinĩ wa makĩria ma thukuru 7 iria ikoragwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akiuga thukuru iria irĩ na namba ya arutwo anini, namba yao ĩkoragwo ĩrĩ 2800. Gwĩ cukuru irathiaga na shift, ciana ikaingĩra kĩroko ikauma thaa 7, ingĩ ikaingĩra thaa 7 ikauma hwaĩ-inĩ. Korwo nĩ twahĩtũkĩirio tene rĩrĩa twaigire mbeca ici o last year, last year kĩndũ mweri wa gatano, korwo nĩguo twahĩtũkĩirio cukuru ĩno ĩngĩrĩ ndĩku na nĩ ĩngĩrathomerwo ũmũthĩ. Koguo no rĩu ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ kuona atĩ thutha wa mĩeri 2 kana 3 ĩroka cukuru ĩno ĩgũkorwo ĩ ndĩku na ciana igũkorwo igĩthomera haha. Mũmbunge ũyũ augĩte monete bathi ya gwaka irathi makĩria thutha wa gũcokerio mũgũnda wa mũingĩ ũrĩa wĩrĩga kwĩgwatĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe, akiuga waki ũcio warĩkĩrĩra arutwo nĩ megũkorwo magĩthathaũrwo. Ona tukirikia cukuru ĩno Embakasi Central tũtingĩhota gũkorwo twĩna social distance tondũ ciana nĩ nyingĩ mũno na irathi nĩ nini, na mbeca iria tũraheo cia CDF ti njiganu gũkorwo ikĩhota gwaka irathi iria ciagĩrĩire, tondũ ta rĩu korwo nĩ njiganu ona cukuru ya secondary nĩ tũngĩambĩrĩirie harĩa. Waki ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa gatano mwaka ũyũ, nayo namba ya irathi iria irakwo nĩ 43 kũrĩa igũkorwo igĩteithĩrĩria na njĩra nene. Ciana iria ciothe itanahota gũcoka cukuru kana macukuru mao marahingirwo, nĩo tũratanya gũgakorwo tũkĩoya cukuru-inĩ ũyũ. Nĩ tũrarĩria arimũ a primary school ciria ci gũkũ moe ciana, nĩ gũkorwo mũrigo ũcio nĩ tũkamehereria cukuru ĩno yathira. Rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ rĩu nĩ twagĩa cukuru ĩngĩ kũhota gũkĩta ciana makĩria ma 2000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ thukuru na arutwo nĩ atĩ arutwo no mathiĩte na mbere na gũcokereria thukuru-inĩ mũthenya wa kerĩ, na ũũ nĩ kuma thukuru ciahingũrwo mũthenya wa ira. Mwandĩki witũ Ngĩna wa Wandurwa nĩ egũcerete gũkũ Nairobi kũrĩa kũrĩ na mũhatĩkano thĩinĩ wa thitĩnji cia ngari gũkũ Nairobi, na kũrĩa aciari maragĩthiĩ na mbere na gũteta kiugaga nginyagia mbeca cia kũrĩha ngari nĩ cirĩ igũrũ na njĩra nene, na ningĩ kwaga kwa ngari thĩinĩ wa thitĩnji citiganĩte. Njũkire haha kĩroko tene na kwĩna challenge nene mũno. Ndirĩ ndakora mũthenya ta ũyũ, ona mwana nginya nĩ oria kaĩ gũthire atĩa, tondũ ngari ona ndarĩ arona, ona at least arona ciana igĩkua. No andũ marerwo mathi na gũkũ, arĩa angĩ mathi na kũrĩa kĩanda atĩ nĩkuo ngari yoneka. Na rĩu kũringana na ũrĩa tũkuanĩtie tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Tũkona hena challenge ĩmwe yũkire nĩ ũndũ wa ũgwati ũyũ wa COVID, atĩ ngari nĩ inyihire mũno na ndiũĩ kana nĩ cirĩoneka mũthenya wa ũmũthĩ. Na hĩndĩ yothe wanaigua ũndũ wothe nĩ wanyiha, Kana nĩ wagĩa na ũnyiheku nĩ mbei nĩ gũthiĩ ĩthiaga igũrũ. Koguo ona ũrĩa tũgũkĩte twĩbangĩte nĩ twamaka mũno kuona mbei ĩrĩa tũrarĩha ona kana nĩ tũkũhota. Tũgakĩũria he maũndũ ingĩũria mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinda ta maya thirikari nĩ ĩtangathaga wega mũno ĩkauga atĩ mũnene nĩ araugire nĩ ekũmenya ũhoro wa, nĩ aria ũhoro wa matatũ. No gũtirĩ ũndũ tuonaga ũbuatĩragĩrwo ũgatũma andũ a gũka gũtũrora kana thirikari ĩrĩa ĩngĩũka kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithuĩ tũtigagĩrwo na arĩa maratũtwara, ndereba kana na makanga, acio nĩo tũndiraga nao. Rĩu ũrakora ngari mũrango ũraingĩra andũ atano, no atĩ mũrathiĩ gũikara gĩtĩ kĩmwe kĩmwe. Tũgakĩũria kaĩ ona ithuĩ nĩ tũgũkĩona ngari mũthenya wa ũmũthĩ? Na tumire itũra rĩa Kĩmende o rũcinĩ thinacara, na rĩu nĩ tũrĩte ranji na tũroria kana ciana no igũthiĩ cukuru. Lakini ukikosa magari, tukikosa magari lazima turudi nyumba. Itabidi watoto warudi nyumbani. Ndio sasa tutafanya namna gani? Ni hiyo tu. Actually sisi at our school tunafaa kuwa 3:30 tunafaa kuwa tushafika shule, so tujui itakuwaje. Actually tutachelewa juu sasa kama sahii tuko saa around tunaelekea saa 6 na tujatoka, hatujui bado pale kama tutapata jam ama itakuwaje, so obvious tutachelewa. So kama Prince ataelewa ni sawa. Manze yenyewe ni noma Prince. Elewa jo. Aya no tũgũkĩhoka thĩna ũcio nĩ ũgũgĩthira. Nĩ thĩna ũkoragwo kuo rĩrĩa kaingĩ thukuru ciracokwo, na rĩu nĩwona kwĩna kĩng'ũki gĩa COVID-19, ngari citirakua kũihũria. Gavana wa Machakos Ndagĩtarĩ Alfred Mutua rĩu nake nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa seneta wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata, akiuga atĩ irũa rĩake kũrĩ mũtongoria wa bũrũri rĩgiĩ ũnyiti mbaru wa BBI gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ rĩhithũrĩtie ũma wa ũrĩa maũndũ mahana. Mutua augĩte atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa atongoria matiganĩte gũkorwo magĩkĩrĩra mĩhang'o ya BBI na gũtacũkia makinya nĩguo gwetha ũnyiti mbaru wa BBI guothe bũrũri-inĩ mbere ya kura ya mawoni ĩtabanĩtio. Seneta Irungu Kang'ata ambaye ameandika barua kwa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu BBI anapaswa kupewa pongezi, anapaswa kununuliwa chai, kuambiwa amefanya jambo nzuri sana kwa sababu ameokoa BBI. Yeye kwa kuandika hii barua ametuamsha sisi wengi wote. Ameongea kuhusu mambo ambayo pengine wengine hawataki kuongea juu yake. Tumeona magavana 10 wa eneo hilo la Mount Kenya wamesema yote iko sawa. Inamaanisha ya kwamba sasa wataimarisha kazi yao, waendelee, wamaanisha kwamba mambo yatakuwa sawa ya BBI. Kwa wale ambao tunaunga mkono BBI, hili ni jambo zuri, sio jambo mbaya. Kwa hivyo Seneta Irungu Kang'ata amefanya jambo zuri kama kijana kiongozi, kuongea mambo ambayo wengine wangependa kuongea, kwa sababu inamaanisha kwamba sasa kazi itafanywa vizuri, BBI iweze kufaulu. Jambo la pili ni kwamba najiuliza, je, kwani kuna shida fulani ya mawasiliano katika hali ya kisiasa ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta ambayo tunamuunga mkono? Kwani kuna shida ya lazima aandikiwe barua? Kuna shida gani inaendelea hapo? Lazima tujiulize, ama mara tatu tunajiuliza, ama ni ule mchezo. Unajua mimi nilifanya kazi kwa serikali ya Mwai Kibaki. Pengine hata barua hii ni kazi ya Uhuru Kenyatta ambayo ameifanya, ndio ambayo imeandikwa ndio ilete changamoto, ndio President Uhuru Kenyatta hapate nafasi ya kuweza kufanya mabadiliko ya kina kule ambayo ya watu ambao wamekuwa wakimharibia siasa. Najiuliza tu, lakini hiyo ni speculation yangu tu, sijui ukweli wa mambo. Na mwisho ni kusema, Senator Irungu Kang'ata, umezima simu. Tafadhali ukipata ujumbe huu nipigie simu, nitafute. Nataka kukuambia Happy New Year, nataka kukununulia kinywaji, nikununulie chai na mandazi, nikupeleke pale Tea Tot Machakos ukule ile mandazi kubwa, kwa sababu wewe ni shujaa ambaye umesimama kina na umeokoa BBI. Haya, Senator, werwo hingũrĩre thimũ nĩgetha ũgũrĩrwo kĩrĩa wendaga na mwaka mwerũ, eh? Kwĩna andũ mena indo Januari. Arutani anene a mathukuru rĩu nao nĩ maugĩte atĩ nĩ gũgũkorwo na ũritũ mũnene mũno makĩria arutwo gũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho ma kũhotomia gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra namba nene cia arutwo arĩa marathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia mathukuru-inĩ matiganĩte, makĩũria thirikari rĩu gũtigĩrĩra atĩ ĩrĩ thĩinĩ wa ciĩranĩro ciayo nĩ ciakinyanĩra thĩinĩ wa mathukuru. Wanjirũ wa Boro arĩ na riboti ĩno na njĩra ndaya. Ũmũthĩ arĩ thikũ ya kerĩ ya arutwo gũkorwo magĩcokereria mathukuru-inĩ, arutani anene nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra itĩ iria ciaheanĩtwo nĩ ciakinyĩra mathukuru maya na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwingi Joseph Mathui, augĩte arutwo nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene thukuru-inĩ ũyũ kũrĩa o kĩrathi kĩrĩ na arutwo 75, akiuga ona mangĩenda arutwo gũthomera rungu rwa mĩtĩ matirĩ na itĩ cia gũikarĩra. As hard. But we just hope maybe the government can do something so that we can afford to have the social distance as required. But meanwhile, please, it is really a challenge, but we hope something is going to be done. Mathui nĩ augĩte aciari no marathiĩ na mbere na kũrehe ciana thukuru-inĩ ĩno, akiuga gwĩkinyĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ arutwo arĩa matekinyĩtie thukuru-inĩ nĩ magakorwo macokereirie kũrĩa gũgũkorwo na ũritũ mũnene wa ciana gũkorwo ikĩrũmĩrĩra mawatho ma kũnyihia gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. As we open, we have got a challenge in the protocols of COVID-19. Like last time when we had two classes, grade 4 and class 8, all our classes were fully occupied. But right now, when the all school now is there, I don't know. It's really, really big challenge. We cannot maintain the social distance which is required by the government and the COVID. Mateta maya mokĩte o rĩrĩ minista wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte watho wa arutwo gũkorwo magĩikara haraihu na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũgũkorwo na ũritũ gũkinyanĩria, ĩndĩ no mũhaka arutani makorwo magĩbanga njĩra iria cikũhũthĩka gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Nao arutwo a matũũra matiganĩte kuma mwena wa Juja marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera, nao nĩ thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kĩrĩa kĩũĩkaine ta JM Foundation kũmatuga na mabuku ma kwandĩkĩra, tũramu oro hamwe na tũrembeko twa kanua na maniũrũ hingo ĩrĩa maracokereria mathomo. Mwena-inĩ wao aciari nao nĩ makenereire ũndũ ũyũ kuona aingĩ ao makoretwo na moritũ ma kũhingia mabataro ma ciana ciao rĩrĩ iracokereria mathukuru-inĩ kumana na ũhagũku wa mawĩra maingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID-19. Na maski na tuuga mawĩko mau nĩ ma Ngai tondũ kũrĩ menacio na matiheanaga, no inyuĩ nĩ Ngai ũmũtũmĩte mũrute wĩra ũcio ta mwĩrutĩri. Twĩna moritũ kwanja tondũ ciana anga nĩ iranorire mũno na COVID, onakorwo kũrarĩ na mathĩna, uniform itiramaigana, iratũ itiramaigana, wacũthĩrĩria kinya ona maybe kũmacokia cukuru kanyamũ karĩa getagio kanini. Thaa ici tũrĩ thĩ, tũrĩ thĩ mũno mũno, no twĩna mwĩhoko angĩkorwo JM nĩ oka gũtuoya igũrũ ũguo na tũmabuku rĩ, na ti tũmabuku, nĩ mabuku, tondũ ahete ciana gũkũ guothe, aimĩte aimĩte o Juja aikũrũkĩte ũguo oka kinya ndaraca akĩheaga andũ mabuku, tũramu, barakoa, na ciana ona nĩ ngenu, ona ithuĩ aciari tũrĩ akenu. Itũra rĩa Zone T, Munyaka gwa Pastor na St Paul, ndikoretwo na cukuru ĩrĩkĩte irathi ciothe, na nĩkĩo ndĩramuire cukuru ya Munyaka Primary nĩ ngũmongerera irathi, ndĩmateithĩrĩrie na tũteithanie na arata akwa tũmakĩre irathi iria ciagĩrĩire. Already nĩ cianjĩtie gwakwo na gũkũ nĩ gwitũ mũciĩ, no nginya gwakwo, no nginya ciana citũ ithome, na nginya ciana iria iracoka cukuru ta iria ikwaga bursary, tondũ andũ maranegena mũno nĩ bursary mwena wa constituency level. Niĩ na arata na atongoria arĩa mena wendi mwega Juja tũkũnyitanĩra na ciana icio tũgũciĩkĩra nginya maharambĩ, gũtirĩ mwana kwaga gũthoma Juja, na Juja no nginya ĩthiĩ na mbere na maũndũ mangĩ maingĩ tũbangĩte ma gũthiĩ na mbere nginya ũrĩa ciana ici irĩonaga mawĩra. Tũgĩtigana na icio, mũroreri wa Kameme TV, tũrekererie na ciĩgiĩ mathako na hwaĩ wa mũthenya wa ira kĩrabu kĩa Liverpool thĩinĩ wa thabarĩ yao ya gũtetera rigi nene ya Ngeretha nĩ ĩrambirie gũtingiara hanini, na ũũ nĩ thutha wa gũtamũrwo nĩ kĩrabu gĩa Southampton na 1-0 mũbira ũrĩa ũrathakirwo hwaĩ wa mũthenya wa ira, na ũguo nĩ kuga atĩ Liverpool marĩ na ihinda iritũ.